Tũrambĩrĩria thabarĩ itũ thĩinĩ wa ndari 13 mũhari wa 30. Biblia cianyu mũgĩthiĩ na mbere kũhingũra, ndĩrenda kwaria ũhoro wa maitho, kana mũno mũno njage kwaria ũhoro wa maitho, njarie ũhoro wa wĩra wa maitho wĩtagwo kuona. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kuona. Hĩndĩ yothe ũgũtũra gũkũ thĩ nĩ wega kũmenya bata wa kuona nĩ kĩĩ, na nĩ kĩĩ gĩatũmire Ngai atindĩrĩre kĩndũ gĩtagwo vision, na nĩ kĩĩ gĩtũmaga kuona kũrehe kĩoneki. Okay, let me put it this way. Kuona kuonagwo nĩ maitho maya, nakĩo kĩoneki kĩonagwo nĩ maitho ma na thĩinĩ. Na ndĩrathiĩ narua mũno. Kuona gwa kuona kuonagwo na maitho maya, no kĩoneki kĩonagwo nĩ maitho ma na thĩinĩ. No kwere nĩ kuona. Kuona gũkũ kumanaga na kũrora ũkona, nakuo kuona kwa na thĩinĩ kumanaga na kĩndũ gĩtagwo perception, the way you perceive. Na maũndũ marĩa mothe andũ menamo maumanaga na kuona. Na nĩkĩo Biblia yugaga mũndũ angĩkorwo na thĩna wa maitho make makorwo matirona, maitho makorwo matirona maheaga mwĩrĩ wothe nduma. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjia kuona aheaga mwĩrĩ wake wothe ũtheri ũrĩ ũrĩa ũrĩ, tondũ nĩ wonire. Na reke ngwĩre, ndĩrenda kwaria ũhoro wa kuona maita merĩ, kuona kwa na thĩinĩ na kuona kwa nja. Ũguo wĩhumbĩte ũmũthĩ ũrĩguo tondũ nĩ ũreyonete ira ũhana ũguo. Hey, nĩgetha mũndũ agũre nguo nduka-inĩ ĩnjurie mũcurio-inĩ, amĩona mbaga kwĩyone nayo. Nĩgetha nguo ĩyo wĩkĩrire ũmũthĩ ũmĩcurũrie, ũmĩamũranie na iria ingĩ ũtigire wekĩre ĩyo, na kũu thĩinĩ nĩ ũkwambĩte kwĩyona ũrĩa ũgũkorwo ũhana nayo. Akorwo ndũneyona wĩna problem, akorwo ndũneyona mbere ya ũmĩkĩre nguo icio nĩ gwĩkĩrwo wĩkĩrirwo, no akorwo nĩwe wĩkĩrire na ũratuĩte hwaĩ ngehumba ũũ, ũreyonete biũ ũrĩa ũkauma. Mũndũ ambagĩrĩria na kwĩyona. Ũtanagũra ngari arĩa menacio, mũndũ ambaga kwĩyona thĩinĩ ũrĩa angĩkorwo ahana. Na nĩkĩo tugaga maũndũ marĩa mothe mekĩkaga gũkũ thĩ ĩno tũkinyangaga na magũrũ mambaga gũkorwo marĩkĩire thĩ ya kĩroho, na kũu kĩroho-inĩ nĩkuo ũhoro ũkoragwo ũthirĩire. Na ngwĩre kaũndũ haha, ũngĩgwĩra kĩgeranio na kũu, ona gũkũ practical nĩ wathira. Hĩndĩ ĩrĩa igeranio irekirwo last year, kĩmwana kĩmwe kĩangorire handũ gĩkĩnjĩra gĩtinahĩtũka wega, gĩkĩũrio narĩ na kĩ, gĩkĩnjĩra ndikwenda kũgweta biũ, no nĩ gũthakĩra kũu D-inĩ. Ndĩ kũu D-inĩ bishop, no ndirenda gũkwĩra nĩ D kĩ, no nĩ D ĩrĩ ona kĩndũ. Ngĩmwĩra kĩndũ kĩu kĩ D-inĩ nĩ kũruta kĩrutĩte D kanyamũ, kana nĩ kuongerera kĩongereire D kĩndũ. Akĩnjĩra mũthee nĩ kũruta, nĩ D ndute. Na rĩu rĩ, niĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, njokere kana thiĩ na mbere kana njĩke atĩa? Where is my life? Ngĩmwĩra ndakũhe wiki igĩrĩ ngũhe kĩgeranio kĩngĩ, na wahĩtũka kĩu we wĩ wa bata, wĩ mũhĩtũku kĩgeranio gĩothe, no wagĩa wagwa kĩu wĩ mũgũu biũ. Ngĩmũria nĩ wĩyũĩ wĩ ũ? Agĩkira. Nĩ ũĩ wendaga gũtuĩka ũ? Wethukio ũngĩtuĩka kĩ? Akĩaga anja. Ngĩmwĩra ndakũhe wiki igĩrĩ ũthiĩ wĩyone wĩmenye, woka wanjĩra we wĩ ũ, ũgakorwo ũhĩtũkĩte nginya gũkĩra D ĩrĩa wagũire. Tondũ mũndũ wothe ũteyũĩ ona angĩnyita ĩ, atuĩkaga mũndũ wa tũhũ, tondũ kĩgeranio kĩrĩa kĩnene kũhĩtũka nĩ kwamba kwĩmenya, kwamba kwĩyona we ũtanonwo nĩ andũ. Gĩkũyũ kiugaga mwanaki wa mĩatũ nĩwe wambaga kwĩyanĩka, tondũ ahaicaga mũtĩ igũrũ ũcio ũranĩkwo mwatũ, akamba gũikara nginya ũrĩa mwatũ ũgũikara, akagarũrũka ũguo ta mwatũ, akageria gwĩciria njũkĩ iriumaga nakũ, irũkaga ikaingĩrĩra ha, arĩkia kwĩyanĩka akaharũrũka thĩ, akagĩra mwatũ akambata naguo. Before people know you, you must know yourself. Nakuo kũmenya kumanaga na kuona. Kũmenya, reke ndĩmwĩre andũ aingĩ me thĩna-inĩ ũmũthĩ matonyetio thĩna-inĩ nĩ maitho. Maitho maya ũrona maya maya, you are too ũkũrũkũrũ, mau merĩ mau nĩmo magũtonyetie thĩna-inĩ. Na angĩ mena success nene mũno, thĩna wao nĩ haha. Tondũ ndauga ũguo nĩkĩ? Tondũ life starts here. Akorwo he mũndũ mũrigainie nake mũrore maitho wega biũ na ndũkamwarĩrie, Ũringwo nĩ thatu, muonie nĩ waigua thatu. Tondũ thĩna wake wothe, ũmũrore tu maitho ũmũringwo nĩ tha. Tondũ thĩna wake nĩwona nginya ũguo ehumbĩte, nĩ maitho mamũthurĩire nguo ĩyo. Koguo wona hana kĩgĩgĩ, thĩna wake nĩ maitho. Nĩmo mamuoneire nguo ĩyo. Nĩwona andũ arĩa mararĩra mĩciĩ atĩ nĩ ũndũ wa relationship, ta mũtumia nĩarehire thĩna, thĩna waku nĩ maitho. Tondũ nĩwe wonire mũhiki ũcio akĩhĩtũka, ũkĩgucĩrĩrio nĩ kĩndũ kĩmwe kana igĩrĩ, ũgĩthiĩ ũkĩrehe mũndũ nyũmba, ũkĩriganĩrwo andũ amuonire na thĩiniĩ, thĩiniĩ wa kũrĩa mũndũ aikaraga. Tondũ mũndũ ndaikaraga gũkũ, mũndũ akoragwo kũndũ thĩiniĩ gũtonekaga na maitho maya. Kĩrĩa gĩtũmaga Biblia yuge atĩ ũthaka nĩ wa maheni na ngoga nĩ cia kũhenania, no mũtumia mwĩtigĩri Ngai nĩ atũmaga mũrũme ateo. Ngoga nĩ cia kũhenania na ũthaka nĩ wa tũhũ. Mũndũ gũka ikara haha acoke okĩre wĩra na oinĩte rwĩmbo rũna aumĩre ũguo ta cerebu, andũ maugĩrĩrie ti umĩre ũguo, oke ũguo tu na mĩkanye ũguo, arũgame haha, wewe mwĩrorere na maitho makũre hiki ũyũ, nĩ ũkamenya harĩ ũtiganu wa kwambata haha ũguo na ũkorwo na mũtumia nyũmba one day. Na rĩo ũkamenya icio ciarĩ ngoga na ũcerebu na ũthaka ũrĩa wonekire wa makeups, no nĩ ũkamenya nĩ wa kũhenania, ũthaka nĩ wa tũhũ na ngoga nĩ cia kũhenania rĩrĩa character ĩkaga in her. Rĩrĩa character ĩkaga in that person. Ũikana boy teno nyenjaga cuĩrĩ ũguo wethaka we. This man is handsome. Thank you. Ũkũgũra kuga thank you narua. Akĩrĩ guo kũrĩ. Na mĩtũkĩ mĩnene. Yeah, because you know yourself. Yes. Yeah, no ũkore boy yo teno we. We wĩcirie boy ĩno nĩ njega. Na boy ingĩ cihoye cindicaga mũno nĩ ũndũ wa kũrenga tũteru. Tũkaga nginya tũgathiũrũrũkĩria kanua. Wega ũguo nĩ ta highway. Nginya ĩna roundabout kanua-inĩ, ĩno ĩkarora keno, ĩno ĩngĩ nĩyo ĩcokete na ruai. Yeah. Yani boy icio no ũrore boy ũyũ wĩcirie no mwanaume. Let me tell you, nĩ ũkona ruo one day rĩrĩa ũgakora nĩ maitho makũheni. Wenda kũmenya maũndũ mau nĩ mahanĩkaga, ũria Joyce wa mama. Wanjogothaga nĩkĩ na ndagĩihũkeherera, nĩ maitho makũhenirie Joyce. Ũgĩcogothwo nduoĩ, nĩ maya makũhenirie, because you didn't get to perceive. Because let me tell you something, what mind perceives, mind receives. What mind perceives, mind receives. I repeat again, what mind receives, what mind perceives, mind receives. Kĩrĩa meciria menderio magũra nĩkĩo mamũkagĩra. Be careful. Nĩkĩ kĩingĩragio hakiri-inĩ ciaku na maitho na matũ nĩcio indo igĩrĩ tu iria ikoragwo cirĩ inlet na outlet ya mind. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Acira ndũke tũhunjĩrie andũ aya hanini nawe. Nĩ mũrona kĩongo gĩkĩ? Gĩkĩ kũrĩa meciria wa acira marĩ. Njĩra ya kũingĩra kũu tiga ndagĩtarĩ tu atũraga haha akaingĩra. Andũ aya angĩ othe njĩra ya kũingĩra haha nĩ haha na haha. Nĩ kĩrĩa wonire na kĩrĩa waiguire. Ũhana ũrĩa ũhana nĩ kĩrĩa wonaga na kĩrĩa ũiguaga. Ũrotaga iroto iria ũrotaga nĩ kĩbindi kĩrĩa ũkwĩroragĩra na ũrĩa gĩkwĩragwo. Ndio gũka deliverance atĩ kuna mwanaume anakuja usiku analala na mimi, nĩwe ũroraga pornography. Kĩingĩria ngoma mũtwe. You opened up. Analala na mimi msugaji na kana mimi. Analala. Nĩ kĩrĩa kĩingĩrĩire haha na haha. Nĩgetha mind a perceive, a receive. And the Bible says, wĩtĩkio umanaga na, come on, wĩtĩkio umanaga na kĩ? The faith comes by hearing, and by hearing the word of God. No nginya ũcunge nĩkĩ kĩrĩingĩragĩra haha na nĩkĩ kĩrĩingagĩrĩra haha. Tondũ nĩkĩo gĩcokaga kumĩra haha. Ah. Kĩrĩa kĩaingĩrĩra haha no nginya ũrore nĩ kĩĩ, na kĩrĩa kĩaingĩrĩra haha tondũ nĩkĩo gĩcokaga kumĩra haha. Marĩa mũndũ aragia no marĩa aiguĩte. Ũngĩciara kana gataiguaga, gatikaria, generally fufu wothe nĩ gĩtaigua. The reason why mũndũ atuĩkaga fufu, atuĩkaga fufu nĩ kwaga kũigua. Ask your doctor. Mũndũ wothe ũtaragia ndaiguaga, nĩkĩo maragĩrio na ciĩko. Na agaga kwaria nĩkĩ? Tondũ ndarĩ ũndũ arĩa aigua. Nĩkĩ atangĩaria? Tondũ ndarĩ ũndũ arĩa aigua. Kana ka mũgĩkũyũ kangĩrererwo gĩthumo, kangĩaria ruga ĩrĩkũ? Inyuĩ ndĩrarĩria. Kana ka mũgĩkũyũ kangĩrererwo kabine, kangĩaria ruga ĩrĩkũ? Kana ka mũkabi kangĩrehwo Mũrang'a gaciarwo ũguo, kangĩaria ruga ĩrĩkũ? Na gekwaria gĩkũyũ nĩkĩ? Tondũ nĩkĩo gĩkĩragwo mũtwe. Na nĩkĩo mwana augaga mami, baba, baba, mam, maũndũ marĩa anjia kũigua kĩroho ndiĩ mama, mamako, kanjia ma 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 ma, kĩrĩa ekĩrirwo mũtwe. Kũrĩ andũ manyitirwo nĩ andũ a njukũ ikĩmathũkia mĩtwe. Kũrĩ andũ manyitirwo nĩ andũ mamathũire magĩkũ discuss ũgĩkinyĩrwo nĩ ndeto icio igĩkũ demoralize. Angĩ moragĩtwo hinya nĩ neighbor, angĩ moragĩtwo hinya nĩ arĩa macerithanagia nao, angĩ maninĩirwo WhatsApp group-inĩ. Riboti iria iroka cigakũnina biũ. Na nĩ wega kwĩruta, nĩ wega kwĩruta gũtuĩka strong. Ciro to kaũndũ gothe kario ũgakaiga kĩongo. Thiĩi mũtharie marĩrĩ marĩa makomagwo nĩ iũndũ cia gũkũnina ngoro, marĩrĩ marĩa ciaingĩrwo thĩinĩ waku ikomaga. Enda guo hiyo vitanda maingĩra makaga gwa kũrest. Otherwise twĩna njamba nyingĩ mũno, twĩna arũme aingĩ mũno, twĩna atumia aingĩ mũno heroes. No heroes ici nĩ cianinirwo nĩ kĩrĩa cietĩkĩririe matũ maigue, nĩ kĩrĩa wetĩkĩririe maitho mone. Mũndũ angiuga wĩ gĩtharia, wagĩrĩirwo gũcoka narua mũno mabuku-inĩ maku ma history, ũrore kana nĩ mũrĩ mweka ũguo nake. Angĩkorwo mũtikĩrĩ mweka ũguo wagĩtindanĩra nake nĩkĩo ndĩmũ-dismiss ta mũgũrũki. Yeah. Ũrĩa hey. Nĩwe ndũngĩrũa na mũgũrũki. Mũthenya ũmwe rĩ, ndauma Kaimbaga, ndaringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Marewa, twambatĩrĩra nginya kwa mĩrĩ wa Ngeci na gũkĩrĩma gĩtagwo kĩa Njogu, na nĩ rũgendo rũnene mũno. Twĩna mũthuri ũngĩ hau ũgwĩtwo ithe wa Njoroge na John, twathiĩ Macakaya kilomita ta 60. Twarara Macakaya gũtirĩ gwa gũkoma, bamĩrĩ ciothe irũrũnganĩte na andũ a kanitha gwathera. Twathiĩ irima-inĩ twathikana, mũthuri ũcio auga nĩtwanjie gũcoka. Tirĩ twaikara thĩ nĩ kũrũgama na gũtirĩ irio. Ma tũgĩcoka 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 twakinya mĩharatĩ, tũkĩrana na tũcanganei andũ aitũ tũgũre mũgate tũrĩe. Tũkĩcangana igĩkinya ciringi 7. Mũgate ndwarĩ goro wauma ciringi 3 na thumuni. Tũkĩgũra mũgate ũkĩigĩrĩrwo metha igũrũ. Twaingĩra twagũra nduka-inĩ, twaingĩra naguo mũkawa tũgũre cai. Tũgĩtia cai naguo mũgate ũkĩhingũrwo ũkĩrengwo ũguo. O ũndũ warĩkia kũrengwo, mũgũrũki akĩingĩra akĩoya wothe ũguo. Rita rĩakwa rĩa mbere kũrĩra ndĩ mũruu nĩ hĩndĩ ĩyo. Ai, niriria niĩ nĩ ndarĩrire biũ andũ a Ngai. Niriria ndaimagine ng'aragu ya thikũ 3 mana nĩoya. Ngiuga Ngai katũgwĩkĩte atĩa baba watũrĩhia goro? Nĩ ihĩtia rĩrĩkũ rĩrĩ wandĩhia goro Ngai? Na nĩ ndacanga. Yandianyuire cai ũcio. Nĩ ndarĩrire mũno ngĩhorerio nĩ aya angĩ mũno ngĩrogo mũrũ ithe witũ. Magerio mau makoraga andũ a Ngai. Ngerera ngiumwo nĩ ngoro mũkawa. Kĩrĩa kĩandakarire nĩ tũkiuma, tũgĩkora mũgũrũki ũcio aikarĩte kahumbu igũrũ ge gatagatĩ ga thoko akĩenjoy mũgate. No tondũ mũgũrũki mũtirĩ ũndũ mũngĩ, mũtiĩ mũhũra, mũtiĩ mũthitanga, mũtirĩ ũndũ mũngĩka. Kũrĩ andũ twagĩrĩirwo kũ-dismissaga ta agũrũki in our lives. You declare them mad and ignore them and don't allow them to put you down. Ngĩinũka ngĩthiĩ kwa my sister in law. Ngai nĩ arĩ tha. Twathire tũkĩringa rũĩ hakuhĩ rũndware nĩ kũhũta. Ngĩthiĩ ngĩkora my sister in law arugĩte kĩenyenji kĩa minji. Ona ndiamwĩrire ũndũ ndamwĩrire rĩu hana Esau. Ona ũngiuga ngũnengere ũrigithathi no ngone nĩ gũkua ndĩrakua wa maitũ. Ah, nyina ndoroka thiĩ akĩnjĩra ikara harĩa ngũthondeke mũriũ. Na nikashukuru sana. I want to tell you something. Nĩ kũrĩ na wega ũgwetereire mbere. Ũngĩaga kwaga gũtindanĩra na nonsense. Ũngĩaga kwaga gũtindanĩra na non issues. Hallelujah. Do not let them. Ndũkametĩkĩrie maingĩre matũ makũhenie. Can I tell you something? What mind perceives, mind kamũtangĩanĩra nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũiguaga me TV-inĩ na arĩa matũiguagĩra online. Kũrĩ andũ me Canada marenda kũigua ũrĩa tũroiga, kũrĩ andũ me America marenda kũigua ũrĩa tũrauga. Ndĩrauga what mind perceives, mind receives. Koguo menyerera hingo ciothe kũ perceive kĩndũ negative, tondũ wa perceive negative you will receive negative. Kenjokere rĩngĩ kĩrĩa kiumagĩra haha gĩkorwo kĩingĩrĩire haha na haha. Ũngĩhinga haha, haha hatikaria. Okay? Ũngĩhinga haha na haha, haha hatikauga ũndũ. Ũngĩhinga haha ũtigie haha no herwo na ciĩko ũndũ. Ũyũ haha no hakoiga. Ĩkona mũndũ ũraria wana biũ atindaga na andũ a wana. Ĩkona mũndũ mũtũrĩku kanua atindaga na ndũrĩka. Ĩkona mũndũ ũtaunagĩra kanua ithĩgĩ atindaga na andũ mahana ũguo. Kĩrĩa aiguaga ketoke he mũici. Mũici nĩgetha aiye thimũ ĩno ya Pastor Karanja nĩ maitho monaga thimũ maya, mona makera hakiri. Nĩkĩ kĩrĩa tũrona? Maitho maroria hakiri nĩkĩ kĩrĩa ndona? Hakiri ikauga ĩyo nĩyo ĩtagwo thimũ. Ĩto hakiri nĩcio cioĩ indo. Hakiri nĩcio cioĩ nginya ngari ti maitho. Maitho matiũĩ nĩkĩ kĩu. Hakiri nĩyo ya passive. Nĩ ya passive. Ĩyo nĩ thi. Maitho makoria atĩa rĩu? Hakiri ikauga icio nĩ mbia. Korwo ngoro no ende, ketũrie ngoro kana nĩ ekwenda. The soul now, the you na you soul, we wana thĩiniĩ nĩ akinya kũrio nĩ hakiri. He thimũ yonwo nĩ maitho na nĩ anjĩra nĩ ona, na kũringana na ũrĩa ona no yume 30,000 nĩ ũkwenda. Ngoro ĩkauga ndingĩthũra, ingĩthũra thimũ ĩyo. Kũngĩhotekeka we hakiri nĩ ũkũbangĩra ũrĩa ngũmĩona. Hau nĩho hakiri cingagĩrĩra wĩra wacio nĩ planning, ti maitho. Hakiri ikauga sawa, rĩu mwĩrĩ waku nĩ wagũrũka wothe, ũgũtonya ngoma-inĩ wothe. Ona mũhiki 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 nĩ maitho monaga, makona kuma haha rĩ nĩ hagucia mũno, he gĩthaku kĩ bara. Makoria hakiri we nĩ wona. Ngoro ĩkauga to hana atĩa? Kerwo we ĩyo nĩ ta Coke, nĩ ta soda ya Coke, cuba ĩyo nĩ ta ya Coca-Cola. Ũkoria ngoro nĩ ũkwenda, ĩkĩra hakiri banga. Harĩa mũrĩrara, ũrĩraria mwĩrĩ wothe ho, no nĩ maitho moni. Koguo mau merĩ tu no magũtware nginya kwa ngoma. Ĩ mwĩrĩ wothe ũrĩrara kũu. Kaba ũkũre. Nĩkĩo maandĩko maugĩte ũguo, Pastor Karanja ararikap. Ũrĩrara kũndũ wĩ wothe we, no nĩ maitho monire mũndũ ũrĩkũ. Menyagĩrĩra kĩrĩa wonaga. Ona andũ marameria ndawa ũmũthĩ, tondũ nĩ atonyire handũ agĩcomoka na mũrimũ, nĩ maitho monete. Nyita maitho maku ũguo mere Ngai ndeithia. Kĩrĩa maya marĩonaga matikanandware kwa ngoma. Ndikana end up na mĩrirwa. In Jesus name. Maitho makoria ngoro. Hakiri koria ngoro nĩ wenda thimũ. Reke rĩu bange. Hakiri kera moko atĩrĩrĩ moko. Gwĩ thimũ yonirwo nĩ maitho na nderwo. Na thimũ ĩyo nĩ ya kĩndũ 30,000 na ngoro nĩ amĩenda. No ũmuoere. Moko makauga niĩ ndirĩ thĩna. Niĩ thimũ no njoe any minute mũngĩnjethera transport ya kũnginyia harĩa thimũ Hakiri kauga reke njarie na magũrũ. Nĩkĩo ona mũndũ akirĩte ũguo. Hakiri thiũrũrũkire ciĩga cio. Kana ũndũ. Ĩndĩ nĩ hĩndĩ hakiri iraria na kũgũrũ. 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 He thimũ yonwo nĩ maitho na nderwo ndoria ngoro amĩenda na moko nĩ etĩkĩra gũtuoera. Rĩu tũranindi we o gũtũtwara. Magũrũ makauga ndirĩ thĩna, aria na maitho rĩngĩ ũmwĩre andorere nje. Koguo gatagatĩ gaka maitho mangĩkorwo mora mũndũ ũcio ndangĩiya. Tondũ magũrũ matingĩona na moko matingĩona na ngoro ndĩngĩona na hakiri itingĩona, maitho mangĩkorwo mora o rĩmwe mũndũ ũcio ndangĩiya. Koguo riboti yacoka maitho-inĩ tũrorere njĩra tũthiĩ tũkoe. Magũrũ magakĩrorerwo ũguo, magakĩrorerwo nginya magakinya hau, makinya maitho kamwĩra stop nĩ hau karũgama. Kera guoko rĩu inamĩrĩra kauga thaithai mũgongo wĩkũnje o hanini tu ndĩmĩkinyĩre. Mwĩrĩ wothe waku nĩ waiya. Wanyita ũguo hakiri gakwĩra ndũkĩhithe mũndũ hitha. Ũkona hũra mũhuko ũguo na nĩ moko mareka ũguo. Acoka akera magũrũ rĩu hiũha hiũha tũgĩthiĩ hiũha hiũha. Kona nĩ ahiũha gũkĩra ũrĩa gũkĩte. Thĩna ũcio wothe umire maitho. Mind what you see. Na ngwĩre kaũndũ kamwe kĩu nĩkĩo gĩciaraga nginya cioneki. Tondũ na nĩngũcokera rĩngĩ na rĩngĩ. What you see is activate your desire. Kĩrĩa wonaga nĩkĩactivataga merirĩria maku. What you see activates your desire. Ketwambe tũthome Bible. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ ndĩrenda kũrĩkia ndũkathiĩ uge aririe na ndanathoma. Nĩ ibuku rĩa Ndari 13 mũhari wa 30. Na rĩrĩ, Kalebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa. Kalebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa. Akiuga atĩrĩ. Akiuga atĩa? Rekei twambate oro rĩu. Rekei twambate oro rĩu. Tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio. Tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio. Nĩgũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtoria. Ta thikĩrĩria ciugo iria irario nĩ Kalebu. Ũngĩtira ũthiũ waku hanini tu ũndore. Kalebu araria aiyũirwo nĩ kuona kuona thĩinĩ. I don't know whether you are getting me. Araria aiyũirwo nĩ kuona kuona thĩinĩ. Arauga nĩ tũthiĩi bũrũri ũcio arona. Andũ aitũ reke kĩrĩa wonaga na nja kĩerũhĩrie hinya kĩrĩa gĩaku kĩonaga na thĩinĩ. Tondũ we gũtũũra gwaku na gũthira gwaku gũkumana na nĩkĩ wonaga na nja na nĩkĩ wonaga na thĩinĩ. Are your desires activated? Activated. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmũthũkia ciongo nĩgetha tũkaingĩra destiny itũ tũrambĩrĩria na kuona. As I told you, na umĩre harĩa bara wone mathiri matatũ ng'emie kaũndũ ũmĩrore ũguo na maitho ĩciarĩke hakiri-inĩ ciaku na wanjie kũrotaga nayo na wanjie kuonaga wĩna ciaku bara matatũ ta icio. Nĩ wona mũndũ na nguo ũmĩende ĩactivate kuona gwaku kwa na thĩinĩ. Nĩ wone aini magi arĩa mainaga a rũraya na kũmakĩina TV-inĩ ũmerorere kĩũndũ kĩu gĩciarĩke thĩinĩ waku na wanjie mũthenya ũmwe kwĩyona ũrũgamĩte stage-inĩ. I thank God nĩgetha niĩ Ngai anginyie haha. Ndirikanaga mwaka wa 1992 nyandĩkĩtwo kĩwĩra wĩra wa mũjengo ngĩthiĩ kanitha warĩ Madaraka Estate. Keyboard ciakorirwo ciaingĩra Kenya, ndionete keyboard rĩngĩ. Niĩ ndoĩ kanitha cia mũrũgarũgo na ndarama ndarama ũguo hakuhĩ na nĩwe. I'm sorry, ndikwenda kũhũthia andũ acio, no kanitha icio cia ndarama rĩngĩ nĩ exaggerataga, tondũ no ũkore kanitha wĩna cirika 50 na ndarama nĩ 43, na nginya makĩinũka mũndũ e yake. Nduona mũndũ ainũka na yake ũguo, na no agoka nayo, na tondũ nĩ yake ndangĩhota kũgirio nĩ mũndũ kũho. Koguo kanitha ndarama nĩ igambaga kũmakĩra, tondũ nĩ ona matiraiguana. Na nĩ ũguo nĩguo ndoĩ, kũu nĩkuo ndarereirwo, ndarĩ ciakwa igĩrĩ, to ũguo wiki ngamenya nginya gwaka. Rĩrĩa gwakĩrwo ndarama ndehera ring'io na rũa nguonie. Rĩu ndionete rĩngĩ. Rĩrĩa ndaingĩrire kanitha ũcio ngĩrorera, I'm sorry, bishop wa kanitha ũcio nĩ arega gũkua. Ndĩna nyumĩte mũjengo, ndiarĩ na nguo cia gũcenjia, iria ona thimiti na white, ndithiĩte kĩnyũthi, ndiona thimiti njuĩrĩ, no nĩ ndaigua nĩ ngũthiĩ kanitha tondũ ndĩrairwo kĩgongona. Rĩrĩa ndaikarire thĩ ngĩona keyboard rĩa mbere, ngĩona mwanake warĩ mũnjaru wahutia ũguo, makĩina rwĩmbo, praise team yainire rwĩmbo rwĩragwo amenitendea, amenitendea. Niĩ ndiainire, kanitha mũgima ũkĩiyũra ndũhiũ. Niĩ handũ ha kũina ngĩanjia kũrĩra, ngĩanjia kwĩra Ngai mũthenya ũmwe nĩ ngakorwo na kanitha mũnene kũrĩ ũyũ, na nĩ gũkahũragwo keyboard ta ĩrĩa, na nĩ gũkahũragwo ngita ta iria, na nĩ gũkahũragwo ndarama ta iria. Ngĩanjia kuona kĩndũ kĩngĩ, onakorwo nĩ gĩaikarire rĩ, thutha wa mĩaka 20 rĩ, nĩ ndakinyĩrĩirwo nĩ kuona, na nĩcio ici rĩu. Ĩka ũguo we njũrie kana he kĩndũ ũrona. Are you seeing anything inside you? We kĩndũ ũrona we, ona kĩanina mĩaka 2 rĩ, ona kĩanina 3 rĩ, ona kĩanina 4 rĩ, kĩu ũrona no gĩgoka. I just saw it. My brother akĩgoka kwanyu mwĩ mũto, I saw it. Nĩ ndonete 92. Niĩ ndiainire na ngĩanjia gũkaga hau o Sunday. Ngai agĩteithia ndakĩrĩhwo mũcara wa mbere, ngĩkĩgũra tũkuo twa kanitha. O matiamenyaga ndĩ mũhunjia. I was an evangelist, fully packed evangelist. No nĩ ndamenyaga nĩ ngagĩa kanitha, no ndiamenyaga hau, ndiamenyaga nĩkũ. Tarekai ndĩmwĩre andũ a Ngai, Kahawa West ũno ndanamwĩra ndokaga ndĩikanga cia ngari, ũrĩa ngari cietagwo cia kanyoni, mũndũ warĩ mũtongu mũno gũkũ. Ona ndingĩririkana nĩ ha ciagarũrũkaga anga nĩ Bima Road, ndingĩririkana ũrĩa kũhana thaa ici. I didn't know. Ndakuaga thii mathiaga Kahawa West na matatũ, no ndioĩ nĩ ngakua thii marathiĩ matu-inĩ ndĩ ndereba. But I could see, I could see. Nĩ ndonaga no ngatuĩka mũhunjia mũnene, nĩ ndonaga ũndũ ũgaciarĩka thĩinĩ wakwa. Gatagatĩ kau nĩ mekĩkĩte maingĩ, nĩ marĩtio maingĩ, nĩ mandindĩkĩte maingĩ, nĩ ciroetwo mbara nyingĩ, no kĩrĩa ndonaga rĩ, kĩrĩ oho na rĩu. Thaa icio na kononogio nĩ mũtũrĩre niĩ, no njĩre mwathani anjoe, tondũ ndĩna capacity ya kũmũra njoe na njoe. Yeah. If I want to go to heaven, ndirabatara gũ commit suicide niĩ. Nĩko mwĩra ta Simeoni, mũnabii ũrĩa wamũkĩrire mwathani agakenge, ũrĩa watigarĩte tu, na arĩ mũtumumu ndamuonire. Arĩa othe marathĩte Isaya na matiamuonire, onirwo nĩ Simeoni tu. Rĩrĩa mũigĩrĩire moko-inĩ yake akĩra Ngai, rĩu njohora thiĩ ũhoro, nĩ ndarĩkia wĩra. Paulo ndakuire nĩ ũndũ wa gũkua tu, warĩ wĩra wake kwenda gũkua, tondũ anyitaga ũguo akauga angĩkorwo gũkua nĩ umithio na gũtũra nĩ maciaro, wega nĩ atĩa. Akinyanĩtie na Ngai handũ ha gũthuraga gũkua kana gũtũra. Hau nĩho ndĩrenda mũikare rĩu, ũkue nĩ kwenda na ũtũre nĩ kwenda, tondũ gũkua gwaku nĩ umithio na gũtũra nĩ maciaro. I have seen, nimeona. Rekei tũhunjie hamwe, njũrĩrie mũndũ he kĩndũ ũrona. Ndangĩthiĩ. Ũguo nĩguo mwĩthũkĩirie opportunity tondũ you are evil minded. Wanyona ũrona ngoma ona ngĩ ndingĩtuĩka kĩrathimo harĩo nĩ ũrĩa ũnyonaga na ũrĩa ũiguaga. You are evil minded. Elijah nĩ ũhoti wa kuga hĩndĩ ndigũthiĩ nĩ wende mũndũrũme na no ngwe magerio-inĩ. The evil mind, evil mind. Ndona Shilo no akorwo na au ngũmwĩra atĩa kũhonio kwa njamba ya ita ya Suriata yetagwo Naamani kwahithĩtwo kamĩindi-inĩ. Aha, ĩkanjahunjĩria kũhonio kwa mangũ ma Naamani mũnene wa jeshi ya Suriata kwahithĩtwo mĩindi-inĩ. Mind yake na mũirĩtu wa wĩra akora mwĩego ta kairĩtu ga kwandĩkwo gatarĩ gathomu ndangĩahonire. But he had some respect to the maid. Mũtumia wake ndarumaga maid. Korwo maid ĩno nĩ yarumagwo nĩ mũtumia wa kũu angĩaugire nĩ makue. Mũirĩtu ũyũ nowe ũĩ hitho ya mangũ maya mahonagĩra Isiraeli. Na to mũtumia ti rude agĩkuhĩrĩria madamu wa mũciĩ ũcio akĩmwĩra madamu, I have something to tell you. No noguo mũthuri waku akora mũrauna ironda ta icio ihonagĩra gwitũ. No ririkane kairĩtu gaka ti wĩra korĩtie nĩ gũtahwo gatahĩtwo kwĩ mbara koguo gokĩtwo nako ke ngombo no nĩ kona ke ngombo gakuĩte destiny. Tiga kũmenagĩra andũ maitho, tiga kũnyararagĩra mũndũ maitho, tiga kũhũthagia mũndũ na ũndũ wa kũmũrora. No akorwo nĩwe ũkuĩte what you want, no akorwo nĩwe ũkuĩte your connections, no akorwo nĩwe ũkuĩte your tomorrow. Kairĩtu gakĩmwĩra thiĩ gwitũ ũthiĩ ũrĩrĩrie kwĩ mũnabii wĩtagwo Elisha na wakinya kuo nĩ ũkũhona. Ndagũcoka he Elijah nĩ angĩaugire ndigũthiĩ kwa mũtumia wa ndigwa, I might be tempted. Nawe ũgũkuĩra rũmũkurue ũkwĩra hau gũtirĩ nyama iroka na rũĩ nĩ rwahũa nĩ wambate kwa mũtumia wa ndigwa kana ũtinde hau. Opportunity cia andũ aingĩ ciorĩire mĩkuru-inĩ to hĩndĩ ya kũ exit you didn't exit. Ndũthomangĩre mũthuri ũyũ. Magĩgĩtwara ũhoro mũru wa bũrũri ũcio mathiganĩire ciana cia Isiraeli ũtariĩ. Mũndũ witũ kanda ici nĩ ciarehe ũhoro mũru cirauga atĩrĩrĩ ũguo Kalebu arauga atĩ twambate o rĩu nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Nĩkĩ? Makiuga atĩrĩ bũrũri ũcio tũcangĩte tũkĩũthigana rĩ, bũrũri ũcio tũracangacangire tũgĩthigana hĩndĩ ĩyo marera Musa tondũ nĩ tũingĩrangĩte kũu biũ tũgĩthigana hatirĩ handũ tũtanaingĩra twagerera nginya Kayole Junction twambata ũguo twaumĩrĩra umo nĩ tũthiĩte nginya Gĩtarũ kũu kwa Arahũka tũkambata ũguo nginya Kĩnoo gũtingĩhunjĩka nĩ tuma nginya Mwĩmuto nĩ tũthiĩte kũndũ gũkũ nĩ kũritũ. Nĩ bũrũri ũkũrĩa andũ akuo ũkamanina biũ. Nĩ bũrũri ũrĩaga andũ, iguai ũrĩaga andũ kũu mũrauga tũkegwatĩre nĩ bũrũri ũrĩaga andũ akuo. Andũ aitũ destiny yaku nĩwe ũkũmĩthũkia na mĩonere na mĩarĩrie na mĩiguĩre. Ndĩretĩkia ũmũthĩ ndaga andũ aingĩ nĩ nguona andũ atatũ mekũgarũrĩrwo maica mao ũmũthĩ nĩ kiugo gĩkĩ. Gũtingĩthiĩka kũu nĩkĩ? Na andũ arĩa othe tuonete kuo, na andũ arĩa othe tũronire kũu nĩ andũ mena ciũga ndaya mũno, nĩ andũ maigana John. Ningĩ nĩ tuonete kuo andũ maigana marimũ, na nĩ tuonete andũ maigana marimũ, ariũ a Anaki, ariũ a Anaki, a kĩruka kĩa Anefiri, andũ a kĩruka kĩa Anefiri, na ithuĩ tũkĩona. Ta thikĩrĩriai haha na haha nĩho kĩhunjio gĩakwa kĩrĩ. Na ithuĩ tũkĩona, ithuĩ ene rĩ, ithuĩ ene tũkĩona rĩ, tweonaga tũhana ta ndahi, ti tũkĩonwo, ithuĩ tweonaga. Aha, am I preaching to somebody? Atĩ arauga atĩa? Tweonaga tũhana abocoke na ithuĩ. Kauga ningĩ nĩ tuonete andũ akuo, na nĩ tuonete andũ akuo maigana marimũ, maigana marimũ brother, ariũ a Anaki, yani ona nĩ tũtuĩrĩtie nĩ ariũ ao. Andũ mena wanaya mathiĩte nginya matuĩria nĩ ariũ ao. Mareka research ya kũmoraga. Mekĩte research ya kũmanina. Te tũkĩmona. Na ithuĩ Tumena ciũganda na ithuĩ. Na ithuĩ tũkĩona. Na ithuĩ enyewe tũkĩona. Ithuĩ ene rĩ. Ithuĩ enyewe rĩ. Tweonaga tũhana ta ndahi. Atĩrĩrĩ tweonaga tũhana grass hoppers. Ta ndahi. Itono itono. No kĩrĩa kĩramakia haha andũ a Ngai. Ti tũkĩonwo ithuĩ. Ũguo ti kũrorwo. Thĩna waku Julie ti ũrĩa andũ makuonaga. Nĩ ũrĩa wĩyonaga. Ngai arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha tũcenjie mwĩyonere. Nĩgetha ugage niĩ ngĩyona rĩ. Ndĩyonaga ndĩna supermarket. Ũmũthĩ ndĩrendia mĩarĩro. No ngĩyona rĩ. Ndĩyonaga ndĩna wholesale. Ũmũthĩ ndwarithagia ndithi. No ngĩyona rĩ. Ndĩyonaga ndĩna Uber. Ũmũthĩ ndĩ supervisor. No ngĩyona rĩ. Ndĩyonaga ndĩ manager. Ũmũthĩ ndĩ manager. No ngĩyona rĩ. Ndĩyonaga ndĩ mwene. Because what you see activates your desire. Ata ithuĩ tũkĩona. Na ithuĩ tũkĩona rĩ. Ithuĩ ene rĩ. Tweonaga tũhana ta ndahi. Tweonaga tũhana ndahi. Onao magĩtuona rĩ. Nao magĩtuona rĩ. Ũguo noguo monaga tũtariĩ. Nĩa mambĩrĩria kuona. Kĩrĩa mweyona nokĩo muonwo. Ũngĩkaigua mũndũ akũra wĩ wa wana nĩwe ũrambĩte kwĩmenya wĩ waguo. Opinion yaku amĩtindĩka. Andũ nĩ secondary. Nĩ gũ second masekondaga. We nĩwe proposer. People will second. Wenda kũheo gĩtĩo nĩwe ũkwambia kwĩhe. And people will give you. Mami atũraga arumaga njeri witũ akamwĩra wĩtue mũndũ. Ũtuo mũndũ. Ate wĩtue mũkũma we wĩtue mũndũ. Na mami nĩ arĩ mũtugo ũcio mũno. We wĩtue mũndũ. Ũtuo mũndũ. Yani we nĩwe ũrambĩrĩria we mwene. Wetua mũndũ, ũtuo mũndũ. Wetua ndahi, ũtuo ndahi. Wetua tũhũ, ũtuo tũhũ. Kũrĩa ũkahika nĩ gwa kĩrathi kĩhana ũrĩa wĩciragia. Mũndũrũme ũrĩa ũngĩgũcogotha nĩ wa kĩrathi kĩhana ũrĩa wĩigire. Wetua wa wana, o kĩrathi kĩu ũrĩ kĩrĩ ona rĩi. O kĩrathi kĩna andũ. Ona thĩinĩ wa watho wa nyamũ nĩ kũrĩ nyamũ kĩndũ gĩtagwo food chain. Mũrothi nĩguo ũragaga. Ũkanyua thakame ĩhiũ. Ũgatigĩra ngarĩ. Ĩyo ũgekaria nyama. Ĩyo nyama. Ũgatigĩra hiti. Ĩyo ũkagakaria mahĩndĩ. Itiakaria mahĩndĩ na magui makagaragaria. Ũgatigĩra kiriri. Ũkabuthĩra hau mũthũa ũkauma. Finally ũrĩkagia na mũthũa. Nyamũ yathiaga na magũrũ. Ũgĩgakinya kũrĩo nĩ mũthũa, mũrothi wĩ nyamũ ya kana. Tondũ ũrĩaga ĩhiũ. Haha harĩ andũ mahana ũguo. Acio arahũke kwaragia ũhoro wao. Arĩa macemanagia na andũ. Karingwo ciana igĩrĩ kana ithatũ agaikio nja. Agetererio imũndũ ingĩ cihoiragia mea. Ũkamake. Ti mũndũ ũtakahika. Tondũ nĩ kũrĩ nginya methagĩrwo nĩ mamu wao akauga ma biũ biũ ma mũtikareke irũngũ atũrĩ atarĩ mũndũ mũtimwethere na kũu kwanyu ũrĩa ahana. Agetherwo kĩndũ kĩrĩtwo nĩ nyamũ iria ingĩ ciothe gĩgatigwo na ciana mũgwa. Cio nĩ mũthũa nĩguo ũrarĩkia. Kĩrĩa kĩarĩtwo nĩ mĩrũthi.